Gatho cia mwanya mwiroreri wito wa gukwa Movies TV oro hamwe na Kikuyu Star TV tugakunyita ugeni muno na tugacokia gatho niwe thika na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribete ni tucokagia gatho muno na nguririkanagia ate guku gwa Kikuyu Star TV na kwa Movies TV ni tukoragwo tumagaritio ni kambuni ya Gikomba Pure App na kambuni ino uramikora kure mwena wa App Store kana Play Store ukame download na yarikia kuingira thimu-ini yaku uga create account na kuma hau ukambia kwendia kana kugura kiria giothe urenda urio gwa kunyumba na muthenya wa umuthe ngire na mutumia muthaka muno haha ni Muini ni mwana biashara ndenda ngoro ngimumenya muno na no nguririkanie mwiroreri wito hari event arakiri nayo last Sunday ile twagikorwo tugigikava na ntwakionire agigitugwo ni muthuri wake na njira nene oro hamwe na arata turenda tumenye Mase Munyui ambiririe kuinari Mase Munyui ni no na ahoho akorage tucokirie ciuria mako ndo mugikiuria ku online itanathie muno rakiambia tugeithie Masi. Yes. Welcome. Thank you. Hi tu. Hamarito njitagwo Mase Munyui. Na ndiakurire ngitwo Mase Munyui. Ndakurire ngitwo Mase Jerry. Hende ndokire ngiambia kuina niguo ndeitire Mase Munyui. Ngiona kaba ya rwimbo rwakwa ngiambia kuita Mase Munyui. Wow. Muthuri ni muthuri. Mase ndake twabe tuingire muthenya event ni yaku ire hanikire muthenya wa Sunday. Ni tunire ni wakorwo gitugo na ni andu ainge na muno muno umwe wa wari muthuri waku ni akorwo gigutuga na njira ya mwanya na andu online magitugo na ciuria nyingi Mase uyu no na niki we utarenda gukorwo ona ukiendia muno guku online kuona ingiare mundu ungi ni angikorirwo ringi ndeto icio cithiete muno no we uraikara loki. Okay. Wa mbere ni horo wa social media ndire ndakorwo nyingiranite nayo muno nikio wa mbere mwambire mukinjaga undu wa keri ni hakwa ni nditikitie na ngetikia Ngai nikumenya ati hau ndakinyire ni Ngai wanginyithirie tondu rwimbo ru ni nyirite ngauga ati haria Ngai ugite ni ukunginya no ukanginyia na ni mane ndonire Ngai ni anginyirie koguo ni ndiratugiria Ngai muno na ngauga rotwika wa kwambarara muno ni ni njikireire Ngai mbere tondu iguru ri maundu mothe ni njuga Ngai niwe kiambire kia maundu mothe. Wow. About who did you bro? Rwimbo ru ruthiaga haria ugite Ngai ni ukunginyia ni mwaka ona kana ni mieri ona thiku we orandarira gutira makania ihinda riri oroka tondu ihinda riaku no rio riega ni ngukugoca baba na rwimbo ngwambarario na ningi nguteithie muno Mwathani ni mawiko maku maria ujikiire ni ngukwambararia na gikeno. Wow. Na rwimbo ruru ri rwi YouTube? Rwi YouTube. Rwi YouTube mundu angithie ku ni ekungora hari ona ingi nyindite. Mundu angithie YouTube angi search ritwa ririku? Mase Munyui. A search Mase Munyui ni agukora rwimbo ru. Ni agukora rwimbo hau ona ingi nyingi. Wanjiririe kuina ri Mase? Ni ndambiririe kuina 2016. Niguo ndainie rwimbo rwakwa rwa mbere rwa Aria Kiugo. Na rwimbo ru ni ngiina na ngikia YouTube na ngikira. Ni ngajika maundu na ngakira. Rutiathire wega kana ringi? Rutiathire wega. Although ni oguo waigua ndakwira ndifuataga muno uhoro wa media muno kana kufuata muno ona account yakwa ya YouTube. Ni ne njikaraga muno ngigeka ati ngikamirora no rwimbo ruru ndirarauchire ni ndirona ni ruthiete wega ru ni ruthiete wega fiu. Wow. Mase hihi he mundu ngenda kumenya Mase uyu ri beside ya gukorwo ni muini ri ni ati ongiekaga? Aithi ni tuhuraga biashara na muthuri wakwa turutaga wira omwe. Ni biashara tutendaga kwaria muno to ni biashara tuhithaga muno. Tukoragwo hamwe turutaga wira omwe yani. So Mase is a business woman. Yeah. Wow. Niki kia guguciririe muno gukorwo ni urenda kuina? Ni ndendete kuina. Ni nyendete kuina. Tondu ni ona ndungingora ona ndi wiko ona ndirio wiko na ngika maundu mothe ni nyendete kuina. So na he rwimbo ndainire rwa mbere rugaga Aria Kiugo rwimbo ru rwathiaga ciugo cianario nyingi ni andu agukuthi na muico waguo na
ruthia kindu ta kiu uguo riboroka ya rwimbo ruthietie uguo mungithie YouTube ni mukurukora ruthia kindu ta kiu muthenya wa Sunday ni wakorwo na igongona ni riathie wega and you are very smart ona twamenyanire muthenya ucio na ngiona ni wa support ona njira nene muno igongona riri kai wa ribangite kumari igongona riri mundu agikondo ni akoragwo na matanya na ngociria ni ndambitie meciria makwa ri niwe mundu hare uria wikaga meciria ma mundu makambia kumwariria uria gwika ni kuma 2013 ni ndakorirwo no ndu wa kwambia gwiciria ati no ngai no ngeka igongona no menya mundu ni ambagia guthugunda na ageciria meciria make orotene tondu ndungiukira kana wicirie na mweri umwe wicirie gwika igongona ni undu ndakorirwo ngeciria uria gwika na uria gwibanga uguo arafu mundu ona no njaririe mwiroreri wi haria ungienda undu waku succeed gia na time yaku njega na ngai na kuragia ngai ciuria tondu ungika kiundu wike kana wike kiundu tondu ni kureko ni ukugwa no ungika undu wambitie gwiciria na meciria maku undu cio gakuma na thiini waku undu cio ni ukagoka faulu Ruo ndocio ndambetia kuweciria kuma 2013 ngaiga 2025 no ngeka igongona. Na 2025 no garikira hau mweri wetatu ndona ni ngekira hau mweri wetatu. Na ni ndokirio uguo ngiciragia na meciria makwa ngahoya uguo ngiona ni gwakinya 2024 ngiokaru uyo kagwikinya mweri wena na 2024 last year. Yu hau naho ndambirie gwitanira igongona riakwa. Niguo ndambirie ngioka ngitanira igongona riakwa ngiambia gwetha MC uguo 1 2 3 maundu ta mau. Ivo na kinyeru kurakinyanira ihinda riri kurakinyanire na ngai amurathime muno ndamukorire kumukeje ka surprise ngai amurathime muno le thank you ora ithu ni twakenire wina ngoro theru muno riu ni wakora event yaku ihurite andu tondu na ni ndethaga ha kurugama how was the feeling waiguire atia ni no muthi ndire ndona ciugo cia kwira ngai reke ngwire nona igongona gwitana igongona na andu magagwitika ni kiama kia ngai magongona ni mekagwo na makabiri niguo he biyo magongona ni mekagwo ona ringi ukaihoria andu na ringi ukaga kindu no ni ngwareria mwiroreri ri haria ukirora thimu yaku urore kana uihuritie andu kana uihuritie arata no niguo no ukorwo wina andu ukorwo nduri na arata nona ni ndonire ni ndari na andu na ni ndari na arata tondu arata ni metikirire kurugama nani uria kwagirire fio ni ndakinyire ngimaka ndakinyire ni ngegega arafu ni na riria ndeharagiriria ndiendire uhoro wa thimu ndiendire kuhurirwo thimu na ndiendire kuhura thimu ndendaga nie mwenyewe thinde yone kwira jandu ni makinyire kana andu ndiendaga uhoro cio wa kuhura thimu tondu haigongona ndathiaga na twari na mundu twari nake na rigongona riu kumbe ni rifirire na kuo kuri arahura thimu akerwo ri sawa tugitua guthi kuria twonire na kanua koguo mamwiroreri mataguthaitha mawihoke ngai maundu-ini mothe wow umwe wale makunyitirire muno ri ni muthuri waku what is the secret gukorwo ni ndonire muthuri waku ni ararugama nawe fio na tukiona wiguano wanyu wi munene ni reke njuge ithuĩ ni turi wendo munene muno ithuĩ ni tukoragwo na wendo munene muno na thiri ya gukorwo na wendo witu ithuĩ na handu hothe tuthia tutitiganaga ni handu hothe ona ndirathie event ndire ndamutiga ona kaba athia rugame handu kana ikare ngari-ini ni thie igongona to ni muini wetiwe muini riu hindira ni ndabangite igongona riakwa ni ndamwirire ni kania kuni support yake uria ngai akandeithia ni ona uria ndonire eka ndierigagirira arafu riu ndina my son ungi ngwiciria ni waiguire onake ndierigagirira uguo onake ndierigagirira uguo na haria my husband yuri ni nguga ngai akurathime na ngai amuige matuko maingi na ngai amuhe uturo wa gikeno tondu ni mundu ukoragwo supportive muno nani maundu makwa mothe ndireka kinya ngithie shooting andu aria othe manjoyaga video ciakwa cia rwimbo ni manjiraga wina muthuri wa bata tondu na rimwe ni thianga mwira ni taripa kanjira ni ngukurihira rwimbo tondu niendete uria niendete muno ni atete muno uria ndireka
tondu nionaga na nie ndire ungumania na nie ndire njira ingi ati ciguthie uguo cia kana ni undu wothe ngika ni ngoragwo ngimwira ndireka no riu ni akoragwo mwena wakwa muno ni ndari andekia ajabaini achiria but muthenya ucio uri ekire ndiarega yani ndioi ona ndire ndetiki ona muthi uyu na ndimwira inywe mwi hau kuri andu maririe makiuga ati ni fake ona hali andu maugaga atiriri mase ati hizo pesa zitarudi tu kwa nyumba ati mwakinye nyumba umucokerie wo ni maheni ona ingekuonia account ni ndaiguire na ni njui kwina andu maugaga ona kwina andu mahurire thimu na makinjira atiriri uko sure hiyo pesa ni yako ni ngemera ni kindu kia mbere thindie kila event yakwa mweri 30 mweri 31st kwari holiday Tuesday ona nini wanwe wanjiraga the account uthie wige kikiria uthie wige etakwate nyamu ino heire etakwate check akinjira thi wige check iyo nigetha ndigakinya handu ifail ni twathire nake tondu na ni undu ucio kindu kiria ni ndekire ri ni Ngai ni angegirie ngiaga ciugo cia kuga ni ngeikara oguo ta mundu wagegire niwe wanjira akanjira thie wige check iria ngamwira hin sawa ona ni ndari na kacha Uradi tiare shua akanjira thie wige check iyo ndika fail. Can you imagine ona nego kuania message iringia imagine iringia natari ajira horo wa pesa icio natari ajuria ona natari ajira undu so it is possible no kule tumia matetekagia muthuri waku no kora igutuga neguo aya manage online ngimaugaga ciko coko nyumba bo maheni imagine ni andugire na nie ndina pesa ciakwa wow mase mugikinya haha muthuri waku ni kuhota gugutuga mbeca ta icio ri no nginya mugikorwo mwena karugendo hihi mwana korwo ringi thi muno ugikorwo ukimunyitirira nigetha akinye level eno Ngai amurathimite nginya ni kuhota gugutuga na mbeca ta icio okay ni wega muno ni kunjuria kiuria kiu ni kiuria kiega muno reke ngwire nona haha turi tiho twambiriirie nona oguo ndi tiguo ndambiriirie asa ndambiriirie na tu challenge ni ndutete wira wa nyumba muno ona ni hurite nguo ni ndutete wira mwiritu na wira muru ngigakinya haha no nigetha Ngai okia gutue kiria arenda no kinyogerere gutire hindi ungeruta wira utagereire kiria mundu wi hau urenda kumumiriria ni ndirenda kwira mundu wi haria mundu urerorera ndenda kumwira muthenya wake wakinya no ugakinya as long as dureterera ihinda ritari riaku tona wandu ingi ni matengeragia mahinda na magatengeria matuko mu nigetha makinye nona no ungeterera ihinda riria Ngai ni okaga so hena karugendo tuthiete tugigakinya ha tukinyite yes wow koguo no nyende warire ringi mutumia wi haria ringi muthuri wake ari othi ni undu tondu mwari thi na thaici riu muri haha koguo no kuhotekeke unginyitirira muthuri waku kurio hindi mugakinya haria mwendaga muno kwanza kindu kia mbere wendo na arafu agekorwo ni ngukwira wega ngwire mwiroreri we wi hau we uritwo maninya tondu mareke ngwire matuko maya ni kuritu tondu ona igongona riu ngirikira hau ndarikagira no ndaigua kwina uritu na no ndaigua ngicaya tondu ndaigua andu makiuga gutire mbeca no reke ngwire mawe wi hau uranjitorera ndenda kumiriria ngoro yaku muthenya wa umuthi angikorwo ni masi ihinda-ini riri njitagwo masi ati ni hotaga gukorwo na kindu kiria giretwo giakwa ati ni hotaga gwika maundu maria mothe ndirenda gwika ndukeire eterera tu ihinda ria Ngai rikinye ni nywe mwi hau nywe muhikanitie maungiona muthuri waku ethi woi mai geragia kumuhoera sana kuhoya muno ni tondu ni nyendete Ngai na ni nyendete kuhoya na ni nyendete nona taru muthenya cio wa igongona riakwa ndambitie fasting Friday ndahingurire Monday ni nyendete mahoya muno ndekaga igongona riu riakwa ni ndamenyaga igongona riu riakwa ndireka day fresh na ni ndamenyaga ndireka day fasting nona koguo ri we wi hau na wina mucie waku mate enda Ngai makiria matha Ngai makiria arafu munyitane na wona mwanyitana Ngai ni endete wendo na Ngai ni endete andu maiguanaga na Ngai ni endete urumwe wa nyumba tamaka Ngai ndangia kumurathima Ngai ndangiaga kumurathima
no kinya Ngai amurathime mwe hamwe no ti ohoro ate we ni onire uyu asa ate kana ya maundu ta mau ogwe kana ringi ugakora ate ni uthire ku discuss muthuri waku nako kana ringi ugakora we na ni uthire ku discuss mutumia waku nako apana ni kiraniriria inyumba na mukiraniriria muri inyueri tondu Ngai ukakumurathima muri yo inyueri yes he gwiciria mutumia uraturorera haha ni akora kigwa ndu ucio masi sasa riu ni launch rwimbo ubangite ati aguthie hau gabere tondu riu nona andu ni marakomenya online ni ukorwo ringi uri active gukira uria moragia masi uyu ni uri Ngai wakwa Ngai ni akutuika mundeithia na ni ngugeria muno riu nyambie kumira ni ngugeria nyumire ndiramenya mubini ujethete muno na ndiramenya ndi nawe ndiramenya riu nguhota kumaumira ndiramenya ni ngumaumira ni mukumenya makiria mutajua masini nani na ndi kana DPP we na kiuria kingi hari masi maybe adoria tuge andu mainaga na matiendaga kumira kaingi ndi we ungenda kumera ate mainaga na matiendaga kumira ate ruge ndweinite rwimbo rwega lakini bado ijatokia komedi andu tacio ungenda kumaya ni gwitigira ringi online kana scandal cia online muno icio muno nona kwa sababu itigirite Ngai muno ri ni wetigagira muno gukorwo ni uraumira especially ni hakwa ni ndiraria hakwa ni nditigarite muno scandal cia nona online na iogopa sana tokoro ngiwe hau nake tokoro ahana masi tokoro ngiwe hau ahana masi o mundu na njira ciake ni gukire kiria gituma ndigakiumire nake ndiye kiria gitumaga ndakaumire no online is the next big thing mase na no ni ndrera mwiroreri bitu akumania na riu nyimbo cia mase ni tukwanjaga gucishare ginya TikTok Facebook na tukorwo tukigwikirira ginya link ya YouTube channel yake how screen nigetha ukorwo ukimu support na mase ndikana hari kaundu kangi ungiongerera ringi hari muthuri waku hari ciana cia kore makunyitirire oro hamwe na MC ora warekire ni igongona riaku tondu ni ari twarithirie wega muno wa mbere ni undu ringi enda kuongerera he andu aria manyitirire muno wa mbere njokerie bishop wakwa ngatho ni andutire igongona ria magegania muno gwiciria mubini wonire muthuri ucio ni andutire igongona riega na igongona ria ritikiriku kinya mbere ya Ngai gwiciria ni waiguire ni kwari na roho wa Ngai kundu kuu ni kwari na Ngai kundu kuu njuge Ngai amurathime ni undu wa kwirutira kuma guka kuma thaa 9 arikaniriirie nani kinya hari igongona ria thirire ndathire alikana ndaumire alikana mimi mpaka nikamaliza koguo hari ari iguga Ngai amurathime muno undu cio ngi ni muthuri wakwa Mr Munyui ni ngukwira hari uri ni nguga Ngai aguturie miaka mingi miaka ya ugima wa mwiri na miaka ya gikeno tondu mundu ningi no aheo miaka mingi miaka etari na thayo miaka etari no gima mwega wa mwiri nie ngumuhoera gikeno na ndimuhoera tuikaranie na thayo makiria na Ngai athi na mbere na kumuongerera undu cio ngi ni andu aria othe mokire kunyitirira arata andu akanitha nie nguga Ngai kwasa arata ndakwira wega mwiroriri wi hau ndakwira menyagirira ndugakorwo wina mundu wihuritie andu thimu-ini yaku no nduri na arata tondu reke ngwire ungikorwo na murata ndungirarira no ukorwo na mundu no urarire mundu ucio umuhurire thimu akwire ndari kana riri ringi umuhurire wage kumunyita no ungikorwo na murata ukumuhurira thimu rita rimwe tu akuria niki ukwendaga wona wamwira niki ukwendaga egukuria ingiguikire kina niki gukuigana ucio niwe murata mundu ni amenyerere muno kiugo murata ni arata kwa ni manyitirire na njira nene muno matiajonorire Ngai amarathime ona inge Ngai ndakimurathime ona ithu ni twakena muno ginya ne gwitikira kwaraniria na ithu mase na ni tuwe uyu ti muthenya wa muico ni tugwikara tugikaga undu uyu ngitigwo riu mwiroreri witu ni tugukorwo tugikwikirira ginya link ya page ya mase tondu thaici ikiri na gathina kanini hena gathina turasolve ngitigwo niguo no ni tugukorwo tugigwikirira ginya page yake hau ana video twekira Facebook tukorwo tugitag page yake na ungikorwo kenda kumukinyira
ona namba ya thimu ithe haina mundu ringi ungienda kumiririo na kigo na muthuri waku ni bishop by the way tondu ndanjie kwandikira we muthuri wakwa ti bishop muthuri wakwa na ti muhutungatiri we no ni wega tokorwo ni arikinya hau ndui mawiko ma Ngai ni manene tokorwo no ariuka na akinye ringi hau muthuri wakwa no biashara tu arutaga na no mundu wa kawaida tu ni muthuri utari maundu maingi ni muthuri wikiragira undu cio kibachuria na mwega na mweroreri witu tukoranagiria na Mercy Munyui na wathe YouTube ni ukumukora na ritwa riu no korwo ukirorera nyimbo ciake macio na mangi maingi tucemanie kuria Facebook na TikTok Facebook page TikTok Mercy Munyui official. Okay. Facebook Mercy Munyui, TikTok Mercy Munyui official. Wow, ucio mwega niguo na tukurekereria hau mwiroreri witu nginya hindi wenge tukauga bye bye.